Riu Karo araiga day tops no tuthie na mbere he mundu witagwo Stefano Mukurino wa kuma kuria Githunguri aranjira atiriri mutinda mugitucambia ati Tukurino tutiri twamuhe thiguku Kenya umuthi ati niguo thiguku ya no thiguku ya Sunday asa we Stefano tuhe ya mande nigetha na thi tugiko twihori no kori uyo mugituhe ya kumithia ndarama ati Kibani ukugaga atia wa mbere he undu gitonge kugite ati president akianjiriria ri nima asuichire kuma Githweri athie Gikuyu nauga ngwaria na Gikuyu ona aya me haha na andu aria ekuorotaga ni andu a media a mohoro nauga nikio giatumire nginya njehere nyamu iria ciao cia Facebook anga na andu na that was family ideally how ideally mutongoria wa bururi Gachuri na ni uyu guo as president tiga hi kiongano ine ta kiu kiria ni wewe ni ndona Mukurino wa Kabirenge kogo na amenya constituency area arariria hau aige ni Agikuyu in fact nyumba yothe hakuhi andu othe ni Agikuyu tiga andu umwe kana eri andu anyinyi aria mangikorwo matari Agikuyu no congregation ire iho ya Mukurino na ya Mugikuyu kogo ne kumenyaga arariria mundu araigwa rugeyo tu ne gwada joki undu mundu gwitwo wakiri auga na wakiri undore wega ngwire ni Kimani wa Icũng'wa ni ko box kona-ini ya kindu gitagwo Kabira nie iyo ndingĩingĩra ko box kona-ini ya kuga ati utongoria wa bururi uyu ni uhoro wa rũrĩrĩ iyo nie ndikaingĩra ideology yakwa ya kuingira Jubilee na ne njugite haha na ngacokera not once not twice attraction yakwa ya mbere pio kihumo giakwa thiini wa Jubilee riria ari TNA na URPC kado riria Uhuru na Ruto maugire mekuri afraha ati ona maga gucinda githurano gia 2013 no tuhote kunyitithania bururi witu uture wi thayu ne tugukorwo tuhotanite na ngiuga Gachuri reke ndekie tondu Gachuri no ni murenda reke propaganda cia turenda kurunga icuri kurora utararunga icuri horera ni ukwaria ithe ndirakira ngare dina mbere na mitugo ya gukiro kare kanjarie ugaga kuma higo 2013 ri up to today message iyo no ndaigwa president Uhuru Kenyatta nayo ati ona akiuga mutikunjeheria barabara-ini iria ile barabara nimetengeneza ya kuunganisha Kenya ati hatiri handu mundu atagaikara arutire wira kuma na Manga nginya Githumo nginya Eldoret nginya ku tungenda gucokia uhoro hau ri Gachuri ri no tucokie hau na wiyuri atiriri riria twaiga king'ang'a ri gia kuga tondu ni twagia na uguo erachia rauga ri ni twagia na handshake ni Manaraira which is a good thing na ndaugire haha at least ru uyo ndathia maandamano na tumatirahura ngari gukubara na mahiga andu ni marahura biashara tiga irake hinyirikite muno ni maundu maria marathondekirwo maria twariririo haha Gachuri na nie wakirire ke ngwire riri utangiahotire kwaria ri nie haha kirirembe-ini Gachuri ririkana niguo ndari horo wa Nyamakima mundu uria ngo waritio horo wa andu acio Nyamakima ni uyu State House mundu gwitwo Sabina tondu kwaria maundu maria makonia andu aitu kana ndi thirikari-ini kana ndire thirikari-ini uthuritwo ni andu ariririe maundu kinyira hau ngurikagia na kuga ati Gachuri ungeje dada tuthie na hinya ndenda riri hekiuria Sabina rorio muri atongoria murerwo ni mundu gwitwo Kevin Deuri araiga atiri atongoria aitu mekwenda meite kamucemanio na makinya tene methe haria mbugi itereire muriha negwitikania nake na njuge Kimani tiga angiriganirwo oiga endire Jubilee ni urumwe no urume ucio warehirwo 2013 tukiamaga TNA na turagwo itaritari ndundu rihoragwo na njugu memwe tugicoka twanyitana TNA na URP twathie bunge twarishia maigire 2017 igwo twathire step 2 tukiuga riu tukwenda uhoro wa kunyitana ikorwo Jubilee na tuikorwo andu othe maravai na Jubilee na uhoro wa mani ati tongo president igire ithuothe twathie ogoro ni ndathie December ndogire Jubilee na ngeithi cia mbere ndaheanaga ni cia Uhuru Muigai wa Kenyatta na ngauga tuithiini wa kiama kia Uhuru ucio niguo mutetu wothe angihena ni ugeti ndekire uguo aria matekirwo no uria mundu wa mbere ambirie independent na kwera mari thiini wa Jubilee na marikia ona kwari na hinya muno tondu nginya twamacindire hindi ya nomination macoka ria keri ona omekeraga bica ya Uhuru makawandira support Uhuru no the independent koguo tutigikararie tuge ni matutiahothirie ritwa ria Uhuru gukia haria tukinyete hau no tuhenanirie wa keri
turekire Kimani nani nari angi togotorio togero ni kuhita kamucemane tugero wiro coka mukaroni atiri no cio niguo ndurura uratumaga ngaigua giturwo ni ati niki kiratuma haro niki kiratuma njukirira niki kiratuma miario muyuru ati no guthio mucemanio thiini wa mukoroini na handu ha guthi mukoroini mwari horo wa development mukwambia kuga gutikurirwo tore kurarirwo Murang'a no mwathie kuhana ta murathi kunjinura na kunyururia ucio niguo murauga ati niguo ucio niguo murauga ati niguo thiu wa na mbere na mwathie mbere ya munini wa mutongoria wa bururi ukorwo ati mwathie kuruma andu ari angi rira twabangire horo wa embrace na igwenda gukwira tukiuga turi atumia Moses kuria ni aria murathe ni aria aya ngi ni maria gukihana ta gwage ngui tukiuga ithwe tukwenda atumia othe tondu president riugire tunyitane tugita atumia othe na no ngure nginya mucemanio wa mbere ura twathire Serena mukami wa Nyeri ni ndamwitire mundu uyu Feithi mariho no magioka magicoka magituka suspicious agai haga marathi kwendio Raila Gado na tukimera ithwe embrace ni kuga national cohesion andu manyitane no na ria turathire Murang'a ona ria marabanga mucemanio ngithokio marokire marakora haiya gutiri mundu uragwitwo na rikio marenda kwambe gwikia maretwa ma andu aria angi kwenda kuga atiri muthenya wa umuthi agikuyu twiciria na twiciria keri ni tondu ni turagayanio ya twogire tuguthie Murang'a ri kwathondekirwo na ndikuhitha ngiuga haha tondu nie njaragia muthenya na ti utuku akuruvu ga atumia na ihenya na mathondeke mucemanio parallel Mombatha riria turathi mucemanio Murang'a riria ndiratwara atumia rangi Murang'a no makirwo thondeke na ihenya mathie Mombatha na mathie Mombatha out of 11 members of parliament atumia mugwanja maumite Central Kenya magicoka magithie meka giko kingi kia thoni magithie kuruma mutumia mutongoria wa kuma ruriri-ini rwitu reke igwire ono ngende kugora thina cio no nginya wambe wicirie horo wa ruriri wanyu mbere ogwitwo Nyokabi na Shebesh mathire kumwanika Mombatha kumaruma ati ni siasa marika ne mahirwo wira ni Uhuru siasa iri kuna tathi kwira andu mendane siasa iri kuna oni metitwo koguo twambe kuuria atiriri ona maundu maya mokite ri ona andu aturakerehe gwitu ri turahe gwitu tugayanite na riria gwakinya ni kuyaria ri ta ruriri ri tukiaria te tondu ni tweyagire ho na tukiambia haro ndenda guka hari wende tondu taru heka ndetagwo Gideon Wanyukira iga atiriri ati kiuria giake kinene ni atiriri niki thogothogo ya ingirire Jubilee o hindi ria handshake yoka ati president aga gucokera meri yake ya 10 niki kana ni akinyire kuria thiaga president ri niwe munene wa ni mutongoria na athuritwe agathurwa kuma lungalunga o nginya Kidube ona mundu ria taitirie president kura the wa region ya the ODM region today the president is their president na ni akinyire bandu akiona atirire o gwati uragaugaga no nginya anyitithanie bururi na kiu that's the most important thing unification of the country ona Americans ni makinyire bandu makiambiria kwaria uboro wa kindu gitwa unification of the state nigetha bururi ukorwo ina kindu gitwa integration na integration ibata kubeana conducive environment iria ibata go spark economic growth ya bururi uyu president ri enda kunyitithania bururi nigetha tubete kubeana equal opportunities to all gutikaye mundu akauga ati niende wa Jubilee niende wa ODM ati andu ma ODM ni andu ma Jubilee ni marapendera andu ma ODM tondu gatiba kaugire atiriri aikora ni uraga yake kiguko Nairobi ugae keki equitably koguo nda kuga atiriri andu aria maratuma president oneke takatiganiretie miario yake ni ya Kimani wa Icung'wa ni ya Ndindi Nyoro ni ya mundu egwitwo Murkomen niki umuthi mwezi Kimani Icung'wa mbere athiete mbere Kimani Icung'wa athiete umuthi Kasarani na nikio aragire kwithura Kiremba nikio akorino maragire kumwoba Kiremba muthenya wa umuthi auma kundu gitwa Elgeyo Marakwet mena mundu egwitwo Murkomen miaririe maririe mekwaragia o miaria kuona ni taka president like as if the president owes the deputy president na nikio mundu amalikaniriye muthi muthenya atiriri inyuite ni mwatumire ndurwe niye ni ndatumire muthurwe because the narrative has been narrative ile koletwo ina ndoe matangatange koletwo atiriri ati deputy president ni watethererie Uhuru athurwe na tiga ni deputy president Uhuru ndangi athurirwe na nikio mugwi wotu ko umuthi ucokerio bare woki atiriri ni ndoka hau atiriri mheshimiwa Elachi no githikagiriria direct ino ri ndarora andu tondu goku Twitter-ini na social media maroga atiriri bare no hi no korwo iroka tondu andu ni magire kwaraniria kiama-ini kianyu kia Jubilee ni mwaregire gucokanirira mucire hamwe hau no njuge nema na to muhaka korwo president tondu twena secretary general dimenya niki ara gwita tu andu maikare thi marie no ne tucoke riu haha ha muheshimiwa na njugi u
na nikio gwiciria onaka president akarakara uguo tumwiraga ng'ania no watu deputy president niwe watumire uthuru gwiciria mateithanirie mari eri othe mari na gathina na nima nigetha president oke anyiterere brother yake uyu deputy president witu the former brother whatever no ni brother yake kumunyiterera na kumuruta thakame yothe nie ndimeraga tigai kuga umwe wao ari mwega gukira uri ungi no othe manateithania kuma irima riria mekerirwo na mundu wothe ni athii kanitha yorie ngeikio guku irima ri ni ati andikite koguo ndungirora president umwere we gutie kindu ekire ng'ania no watumire athambirie onake brother yake agithera umuthi uyu ni twaragia na tugakena ati umuthi uyu mugikuyu no arugame na uge nima noko ungicokia rivathi umucokie 207 unjire urie matha wakarua uigwe uria angiaria no umuthi uyu ni ahinga akanua agakiririria na kona ni mani tuthie na mbere na maisha Okay. Gacuri kamugambo kange president yagwetirire nako komo kabata muno ri nyogire akurino kuma riria moi ndariona mariaga indo ciao ndari ona omwe arugamitio igoti-ini nigwika atia ni kuiya ari atongoria acio mauma hauri ni tunyiigana maturaga magoti-ini ni gutitangwo na uici na macira mamwe na matiri mathira ni tuini mamaturaga macira-ini ma migunda ni tuini mana koguo ni tukumenya mundu arora athikiria miario ni mundu ni akumenya president akwaragia uhoro wao mundu witwa Icũng'wa nake ni aratwira uhoro wa ideology yake na gwiciria tukwaragia uhoro wa matamucia ma president no ngona ni agwatitio mitugo ni mundu gwitu mutongoria wa takataka tutoria twathire national prayer breakfast kiambia gutwira maundu make uria thiaga cukuru atari na ki atari na iratu hindi ria turathie kuhoera bururi hindi ria bururi uyu na ciana nyingi itari na iratu itari na irio akaambia kwanja unange Icũng'wa hari aritinda agitwira horo ideology yake ati ni athurirwo atari opposed kuria kiria kuria Gikuyu kwa ari wa guthurwo uguo muno ri ungiarugamite na kiama giaku kana independent kwa twagiteithio ni Gacuri na nikurayo ukagithurana kiki mundu wao aranjera kirimbi mutheti balance ate njigairwo kieleweke inya ndei kaya Ndigwiciria ni kieleweke inya tondu atia kieleweke aya ni embrace no ndenda kwira wa mbere ndakanjikire miario itaugite ha tondu gutiri mundu taraigua ria ndauga na wakiri na mundu gwitwo Gitonga ni kuria marauma koguo kwi maundu rumena rwao na William Ruto ri hau ona ndingigeria guka coka haria tuma ndiho ndorete Gacuri ndingihota guka gatagate ka rumena rwao na William Ruto tu Gitonga ngerio horo wa ideology ndirario horo ti ideology yakwa ideology ya Jubilee iria arehire Jubilee hamwe iyo eratia rauga atiriri ati kiria giatumire Jubilee uke hamwe andu manyitanire kiu no kio wathikiria president Uhuru Kenyatta arauga mikore ria muthurite ndikae kundu to horo-ini uriku mikore we thuritwo ri ndakwira no ikorwo Kimani wa Icũng'wa no ikorwo Sabina no ikorwo uri ungi muthure ndagweta uyu tondu eho ndirauga we kana nie tondu ndenda kuheana example na ithuĩ twi haha gwiciriria no kwiragwo tondu andu aria thure ri niguo ndakuria Gacuri ri one president Kenyatta eka handshake ri ndekire handshake na ni acokagira ina ekururetie maundu ma siasa na haha nyunjure na ni acokagira uguo kaingi no kuri andu mendaga kuhuthira handshake kurehe siasa iyo ni mikora ya siasa ya president yarari uhoro wa president akiari uhoro wa handshake ri ndarari uhoro wa handshake na uyu ni auga uria njugire Elgeyo Marakwet ni wakiri ndihana tawe ndiaragia nigetha nyone gia kuri umuthi ni njaragia ma urieri reke ndimkwire uria njugire Elgeyo Marakwet ri gucokera hana tutigathie raini yo tutiguthie raini yo tutiguthie raini yo murenda guthie tutiguthie raini yo tuikare raini ni ria yagirire ngumwira uria njugire Elgeyo Marakwet tondu kwaragia na Githungu na Githweri ri akondu na igua ri njugire uguo ndauga haha
ndauga angekorwo Kalonzo angekorwo Mudavadi angekorwo ari ange megithumo maria ti siasa ri nigutige gutuika atiriri ati na inyue mungiaria ri mwe mukurwa-ine muraka cukuru wa Kaheti tondu kuria gwagitonga ciana ciao ithome ri icio ni siasa tu ndauga President Uhuru Kenyatta ndari aingira kindu gitagwo political conmanship na aria mararia githumo mena history ya political conmanship uguo ni njugire na ndacokera haha na ndauga atiriri President Uhuru Kenyatta akirwo ni mundu athia kaendos mundu ungiri githumo ri we ni atwirire miaka 10 ni athurwo miaka 10 thutha ucio a support William Ruto miaka 10 dekia tunorera aciuga atiriri one korwo Elachi ni uthikiriirie deputy president akiaria Kasarani augire oguo Elachi arauga ati nie ginya hau ginyete gutuika deputy president ni imani iria we President Kenyatta wonanetie na nie uria akurinwa aya wonanetie imani nao na makonania imani nawe guthura president nawe ugithura nduike deputy waku oguo Elachi arauga eki uri ko mena ruru wanyu na Ruto eki uri rorio ni mheshimiwa Sabina ni morio the ngo macokeria kandi na thina ucokia ciuria ni waki niguo itunyaga nyama na njurie Kimani niguo ngwenda kurehe handu president iria ruga ndaga support deputy president na niki kiratuma ithuĩ andũ a gwake mũciĩ ithuĩ tũrenda gũtinda tũkĩmũririkania mũno tariganĩirwo na wakeri president ũmũthĩ akĩaria nĩaririe ena ruo runene oiga niguo agire andũ acio angĩ na kĩugire barabara ĩrĩa agerete ri ndekũmĩeherera ho niguo agire andũ acio angĩ nĩ kũrora arorire bũrũri o ta ũrĩa aikarire akĩona Kikuyu na Kalenjin marũĩte mũno makĩona manyitane na Ruto na atĩ ũmũthĩ ona ithurano cia 2017 cirarĩ ithurano itarĩ na ngũĩ akiuga nĩonire Agĩkũyũ aitũ marahũra biacara bũrũri wothe wa Kenya wathiĩ Busia ũkora Mũgĩkũyũ wathiĩ Mombatha wathiĩ Isiolo wathiĩ kũrĩa kũngĩ no Mũgĩkũyũ witũ akiona he bata tũgĩe na thayũ ona Mathare no kwarĩanga na A na B na mũhaka nĩ barabara ati mwana no ajeru na huruma Gĩkũyũ na huruma no taguo andu matũire ni mwikawa ngorĩa kwa ate maganirwo ona gwitũ gwĩtũ ndogo exactly munene kiona atiriri he bata ngorwo ngirehe andu aya hamwe na njuge ni tagĩa na handshake niguo bũrũri ũgĩe na thayũ akĩũria atiriri andu aya yakwa na ciana ici ni ciakwa ri niki gĩtũmaga nĩo mararugarugana kũrĩa nja kũndirikania mũno tada taitari muge muno taitamenyirwo ndireka tada taire njira that's the question ni kuri conmanship todo o siasa wa Uhuru Muigai wa Kenyatta tiwaira ona rithini wa siasa mbere yakwa na Kimani wa Icũng'wa koguo I trust his leadership na ngamenya atiriri ungiona munene witu akiaria guo rira ngigwe kaya umenye ni nume ona onete kuria jokie gacuri ukwenda kuria kingine getha cokie ciere ndokereke nyambe ngicokie kimwange ko ngikiondorio kandikie riu oragua ni atiriri ni nguga atiriri tutulize boli twena ihenya muno na ihenya riri roneka Central Kenya niki tutari turona andu magithii kanitha-ini makaigatwo na gwakorwo na riu kanitha-ini na guku mauma Elgeyo Marakwet niki kiratuma andu angĩ mena freedom ya ku express niki gitumaga Mbunge Kimani na we no uheane wira haha ati hindi ria andu a Western matwakwariria andu a Shumari matwakwariria horo wao matimenya ka ono wa ODM kana ono wa PDR agona ndramenya PDR kana ono wa Jubilee kaundu kao ga pastoralist kana kar kwa gwa Kenya matirikana ira gadwara reketwa atia maikaraga hamwe magacira na nginya mbunge magoka nginya magatukoni tuikarete orugo na ithu twina numbers makahota kuona ite nyingi muno cia East Africa na nĩwenda kuria niki kiratuma ithu Agĩkũyũ ati Kimani rĩrĩa moigua na gũkũria ũguo ha mũthenya ati ndĩrathiĩ Mũrang'a no mugete Ruto na ndathi Mũrang'a embrace dinathi Mũrang'a nĩ tondũ akiereweke kana maũndũ marĩa mangĩ na dinathi kwaria mũndũ ngenda ndatwarĩra andũ a Mũrang'a macini cia milioni 36 cia health cia dispensary cia gwakwa ndatwara cheki cia ngiri 25 cia youth na atumia na andũ a disability no ati kaundu karia goka kanini ũguo ri mwakorwo ati no mũbange mũcemanio wa gũthi kũruma andu arĩa matumirwo nĩ mũnene moke mateithie andu a Mũrang'a na menyete cebeciri kendekie tu mũnjĩtĩkĩrie tu ye akoragwo thirikari-inĩ koguo rĩrĩa matumwo ona CS nĩ atũmĩtwo arehe macini icio rĩ mũngĩcoka gũthi kũmũruma atĩ nĩ athire Mũrang'a atia ũranyita mũtarĩ Kimani acokie nĩgetha tũthiĩ break ndaigua ciũria igĩrĩ aria maũndũ maingĩ no ndaigua ciũria igĩrĩ na ngũcokia kĩa mbere njuge wa mbere Sabina gutire mundu urarikania president uria augire no riria mundu arugama era president atiriri tukwenda uendorse mundu witu
no nginya tucokerio cio tumwire atiriri president ri ndangĩenda ũcio ũcio tondu ni hari uria auge na ndari ndukireke ndikie please atakire nginya mucokerie wanjuria kiuria no kireke ngucokerie niki kiragukura kura wa kehota kundirira haha ndiri undu cokia kiuria ndauga atiriri gutire mundu augia atiriri endorsing ngania ngwire atiriri we oguo rauga ri ithuĩ ta kĩama kĩa Jubilee ri kwe mubango uria twari naguo na mubango ucio uririkane 2013 2012 Sabina twathondekire manifesto tukiuga it is transforming Kenya, changing people's lives. Manifesto yo tukira andu a Kenya ti manifesto ya ko implement na miaka 10 ne ya miaka 20 guthie na mbere na kiu ndikio turakiririkania tondu aria marauga uguo ri aria marera president ekiama kingi endorse mundu wa kiama kiao ri ni otwarika tukamera atiriri president witu ri wa kiama gitu kia Jubilee ri ari uria augire na to uguo rauga na ni tugaga uguo kaingi president Kenyatta ndari augukwo ndari augondo ndenda guthie break akere kio gucokia na njira ya narua tondi kwenda kuingira haro-ini cia Murang'a na haro-ini cia tumia tondi ndiare micemanio ya tumia na dio embrace ici ni cia ku embrace ndo dio icio ingi nacio ni cia ndo haro cia tumia tafadhali mena haro mena haro iria mari nacio kwa Murang'a ni ndi wa Kiambu hoya cia Kiambu ka cia bururi wa Kenya. Very good. Denda riri mheshimiwa denda twambe tuikirie hanini kadere etagwo mucoki itutemere mohoro kidogo tucokererie umuthi ndenda wikara ndi mundu muhoreru tondu Karo ndiraigua arehete bunjo muno guku ha kanyamu-ini gaka twambe tuikirie a political convention ni andu aya itongoretire mheshimiwa